Kĩriga gĩa kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ gĩa Stephen Monga Gĩkonyo, mũrutwo wa form 3 kuma itũra rĩa Korompoi mwena wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, nĩkĩo bamĩrĩ yake ĩrageria kũrigicũra thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana mocarĩ ya City gũkũ Nairobi thikũ 5 kuma kũra gwake. Akiuma ithuĩ tiamenyire kũrĩa athiĩ tũgire athiĩ gũcera. Rĩrĩa rĩragĩrwo gũcoka mũthenya wa Juma, tũkiuga no kone ararire kwa mũrata mũthenya wa kerĩ wa Sunday. Tukiwa agithire kanitha ni agoka hwaini muthenya ucio wakinya ni twanjire kuigua ngunyerere na tukenje kuona kwĩrwo ũmũru ũrathi na mbere. Riboti cia kũra gwake thutha wa kunyagio ni andũ a bamĩrĩ yake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thikũ ĩmwe thutha wake kuma mũciĩ na ndacoke kuonekana ciacokire gũcokerio riboti ni arata ake makiuga marĩ nake igongona-inĩ rĩa Ndumo rĩa Nairobi Festival rĩrĩa rĩarĩ kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course ũtukũ ũrĩonekanire mũciĩ rĩa mũthia thinema yoetwo na thimũ na ĩrĩa ĩrerĩkana nĩwe wahũragwo igongona-inĩ rĩu ĩkĩnyagio nenda-inĩ. Sherehe yo yathiaga andũ over 18. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa under 17 ahotire kũingĩra atĩa na agĩtĩkĩrio na akĩrĩha tigiti online, nona akĩrĩha tigiti nginya ngĩigua nake nĩ endagia tigiti icio online nĩguo agĩthiria aitũkania kũingĩra na nĩ mwana mũnini acoka akĩhũrwo. Kanitha nĩ twate mwanake ũrarĩ na ũguni mũnene tondũ Steve ndirĩ ndona kaũndũ gake tondũ ndĩ mũnini wa mũhunjia ũrĩa hunjagia gwitũ. Ndirĩ ndona kaũndũ kanini kegiĩ Steve gekũhĩtana tondũ mũndũ nĩ akĩmenyaga mũndũ na tũcĩra twake. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wake ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ndagĩtarĩ wa gũthuthuria mĩĩrĩ wa thirikari Peter Ndegwa mocarĩ-inĩ ya City wonanĩtie Monga akuire kumana na nguraro cia mũtwe iria ciacũngĩrĩire kura thakame mũno na ĩgĩtukana na tombo, ritho rĩake rĩa ũmotho onarĩo rĩkĩrĩkana nĩ rĩarĩrĩte mbũrange. Ũrĩa nyoka ĩgũthagwo mũtwe. That's how it happened. Koguo kone andũ aingĩ kana nĩ mũndũ ũmwe mũhũrire maita maingĩ kana andũ aingĩ mũndũ akĩgũthwo handũ hake. But it's quite mũtwe na brain-inĩ thĩinĩ na nja. Kũrerĩkana Monga thutha wa gũtũngio haro na kũrutũrũrwo nja wa igongona acokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Kawangware no akĩrĩkana nĩ akuĩte, kũrĩa borithi macokire kuoya mwĩrĩ wake na kũmũtwara mocarĩ ya City. Ndagera thibitarĩ nurse in charge anjĩrire gũtirĩ record ona ĩmwe no nĩ augire he mũndũ warehirwo gũkũ thibitarĩ ũtukũ nĩ arata ake na agĩcoka agĩũka agĩkuo nĩ borithi cia Mũthangari. Thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wake gũtabanio, kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩrehoka nĩ atĩ maobitha arĩa marathuthuria ngero ĩno nĩ megũithĩrania ũtuĩria wao na gũkinyĩra kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa Monga na oho kuoera makinya arĩa magerire ngero ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.